ngi muno inyod morato nyita kogera mutabo wa YouTube damu nyito geni hwaine wao mothe ukai turathimo hamwe twarerio ni ngai theinie wa kigo giake Jehova amurathime na mwikeweka karibuni sana theinie wa ibada ya muthenya wa mothe karibuni sana o topic yo mothe ne ogwati wa guthangania bara se sana tadikiriria Jesu ni arikia kuhujia no thikiririe andu a ngai riria twahonokire turumagirira u jedi munene tono wahonokire ri salivans tono wahonokire ri dimonywa tono wahonokire ri jeriboro tono wahonokire ri urumagirira u zipora gitau no urumagirira tono wahonokire utukitie utukagia u nigetha tutwarane ikinyagwa ikinya kiugo ine kia ngai mere 6 tono wahonokire ri wi hana nagia nao no urumagirira no umagathutha toranelie nima ni twahonokire ni wahonokire ono ruta maretwa makukauga ni gitagwo mere wajiko mitagwo menyitagwo mere kanyoro ndimuhonoku na Jesu ni mwathani na nidrathi iguru ni tondu wa Jesu cio wajetire atiriri mikire yaku ya maundu ni wihananagia ni umiringithanagia na ucio wagwitire ukona ni mwananaga ni mutwaranaga na ucio wagwitire muria ngathi imwe ni wathikaga ni uhingagia urutani na utarani wa kiugo ni kigia tumire tuwe tuwe special gina kukira Kristo ule watu kwele ili mudhara vaine why ni kigia tumire akimaha teleria mathie mathie yage moega taru mathie yage nake ni ya kumaromerira matuko mare atori twarie ma thengi muno John Mwangi arauga tuhonokire turumagirire Kristo tathikiriria riu ri umuthi uyu ri kanitha iria twi nacio ri muhunjia ngirikia kuhunjia ri winikige muhunjia ngirikia kuhunjia na kone mathikoini ri ana kana ni uthoniini ri ona kana ni kanitha ri niwe umaga mbere kana ashirika ni umaga mbere jokeri ai muhunjia ri toni arikia kuhunjia ri kanitha ri ibada ri tareke kwire twatwikire special muno ahunjia na hau ni horo wa ngai athamire riu kira tuthia nyumba ine ya ngai ni sarakasi muhunjia ndokaga gukeino murikie kugosha murikie gwika atia wira wake ni guka kuhoera muhothi na bahasha no e microphone ya hunjie no umaga mbere ehe ndenda ujokirie ciuria ci nigetha hote guzama ndani ya neno mire muthe kwanyu ni kwega ko ni ashirika maumaga mbere kwanyu ni kwega oko ria shirika maumaga mbere ni matuko mari andi na maundu mari anyonete muhunjia kirikia kuhunjia ngina mathiko aingiraga nyumba vestire agacenjia nguo akeringa ngari irire ona kungikorwo kuri na mundu kwendaga kuigirirwo moko exactly grand gich exactly eh hey, mama ke John wahubiri ndio wanatoka wa kwanza na security exactly ni muhunjia niguo mukono Teresa ii niguo ndiye kuri angikorwo kwanyu muhunjia wanyu urigagia kuma that is a special church that is a special church matuko maria turi ahunjia aria twi nao matiri na bata na ng'ondu ta kiria kiraima mihiko-ini ya ng'ondu na Kristo arikia kuhunjia era arutwo atiriri inyue ni inyue ashirika akwa thiagai inyue ni inyue mwoneka kari inyue bodyguard ciakwa thiagai nigetha hote kwaraniria na andu aya tukuhunjagiria na menye moritu mao na mathina mao mathina mangi maroraga andu aria twi nao ni mathina tu mundu ucio etiketie ngai waku ungimunyita guoko umwire thina ucio kugiaga ndu wakugia ringi mundu ucio ni etikia ngai na ni ahona no riu tondu miango ndingikureka ukirikia mathiko ni uthire ukirikia ibada ni uthire no twirire no urumagirira no twirire no urumagirira na ndinjiraga ngai na kaiga matuko maingi na njeragia uguo itari na guo ya andu a ngai and those people who are around me they know niyo na guko turahunjia kiambu ona muthi umungi ukamwitie mbia cia sadaka iria ciambiriirio kurutwo from the very first Sunday mane mukunengerwo because ndingienda handu hangikinya niä tå giane na ngai tå giane na andå tå remwo nä gå thathaia tå remwo nä kå goca ngai nä å ndå wa mä huko itå kå ritå ha kana gwage kå ritå ha tå ngä rora må no kä rä a kiumaga gä kabå-inä
Turego thikiriria roho wa Ngai uri agutwatha. Injili ino ni ya hotoma. Na nikio rakurathi kwish master. Ni aroka getha kabohu kakamuraini muujia tani. Goka getha kamuraini karege kumumakia. Karege kumutuada. Karege kumura muri ageke. Muri arume, muri ahurujoku, muri ekuatea. Kava mudu akendie kanyitira na maguta matawa gwake nyumba. Oke tu nigetha dakage kwo. Atiriri, ni kuri andu mathire kuruta magongo na mbere ya Ngai, mihothi yao. Gugiuka mutumio tari onake. Ari na ndururu. Akeitwara yakafoine yake gogona. Nake Jesu akiuga, mutumio ucio, niwe waruta indo ciake iria nyinge muno. Ni tondu wake, abite kuhotha ngoro yake. Atana shoka kuheana. Maritu wa Maria manene kanitha ini. Those people. Menabesha. Tukaho erango ndushi itole. Bethi karobeto tiwaine. Winikige totile tuonana. Sariva hizi totile tuonana. Nebuo kagoshera kanitha ini. Ekere kane vire. Tuka menyana na inyuele. Tuka iganerela mokole. Tuka rutanera weirare. Tuka agayanera siyamare. Ndoko amanere liyare. Tuka weladuale ya mena merimu meniemire. Siyana tuka si yokiare. Liuna wera wako yokia siyana. Onyite muanogwe wemo tugateli. Omo igerela mokomo wekira wakufu. Otigiru wadhuri ya kanitha. Tomo ujia doneka naga. Nanewe wena maguta mako igerela muanosio. Maho mama nyita kasiyana. Madhina mama sema kama tikana maseme. Madiko maka uga Jesu wa kemera dhiyaga. Inegeta nyaba ijalia na aduaya. Nani atiriri, alikia kualia nao, agitengela mahoya ini. Nikuli kidu wadu wa Ngai tulegete, kidu giwe togu dhaida Ngai, na kuhoya Ngai, na kanitha kule na ogwati, ahonoki kule na ogwati, todu totila hoya. Jesu agithie, leke tudome nawe, nikona kualia mono itadomete. Madiko wadu atiriri, na alikia kugira kiredi uhoro, akiabata kirema ini, agithie hado ewiki, ahoye, na gugituika na gugituika na gugituka ri ari ho e wiki dikireria arutwo ni mathiaga amera mwega taru atigwo na kirinde aria nakio akigirira moko aria mekwendaga kwaria nake marandiria nake aya matari ho to ni mangigiririe hihi andu aya kwaria na Kristo tondu woria mamuthiururukagiria makihana kari security maramuyira akimenyerwa no nyabirede meherie nigitha gina time ya kwaranaria na andu aya na daria na time ya kwaranaria nao joke thikire bainde kuri Ngai o ithe witu ria wandekirie ndimunengere mafataro ma andu aya ke ujoke ke gethira wiwe ni ya kwaranaria unyandikagira ndumireri yaku ukagira mutungatiri ke ujoke unegi yakwa na nikuri na ihoya ngwenda kuhoya gakwira atiriri leo nani ni kuthie mbere ya Ngai na bio thi mbere ya Ngai tunekirane mabataro maya mbere ya ithe witu wa matwini na nikio rakora ahujia twatwikire busy twarikia kuhujia hando hatuthie kahererini uria Kristo ekire to niwe turumagirira niwe twathikagira niwe kionereria gitu niwe mutwe wa kanitha niwe waturekirie niwe waturekereire roho mutheru akigondaga tutigogu ta ciana cia ngoriai agiturekereria roho mutheru na nigetha tutongoragie tutire na time time ira twina one ya guthie roging na hiki ari athaka kanitha kwa hothwo muno ukoya tatatu umoka mwira tengera keno ni ndari ha roging ucio ngina ivasha Oshiyoki kwa madhore. Todu wina gari. We mwige wega. E nende mwe aroga na ugamwira. My wife nariko ni akinyete ya mwere. Nende mwe aroga na ugamwira niye. Nida kore toni ya dumakae kanida wagoro muno. Na makae nyomba. Na makae rasi nasia kwa dhukuru wagoro muno. Na makae nengera gari dito muno. Niyo nandiyo datu walidhia gari teo na omothe yoyo. No datu elia. Injiri elia gai ya hete. Na doktrini elia dira heo gahujie. Geiwasha iturekerega na tareke kwire ni ndiramuri muthenyo ngi shaitani okathi kwa 39 hindi yokaga ni hindi gwakwa kwa igago nyumba hindi yokaga ni hindi kwararagiru hindi yokaga ni hindi itari onaki no reke kwire haria ndathire keherini Ngai yake nyoni ya nduma ngeigua no madiko bara ya tiriri ono ngekenekirwo thi ono thino yothe ituike yaku ri no korwo ni moyo wa tene na tene ri mundu wa Ngai ni vaide ri Where is the benefit? Ikovaida.
Jesu agithie kuneana mabataro ma andu aya mbere ya Ngai. Kanitha wathi kwicindu wihingaga. Kanitha wathi kwicindu thaithaga Ngai. Kanitha wathi kwici ni twa relaxire, ni twa kinyire haria twa kinyaga. Ugwati wa guthangania. Na reke nguri ni kuri ugwati gukinya kindu gitagwo comfort zone. Ni kuri ugwati kuya mukondoro uka ukomera no kauga ni wakinyire. Ni kuri ugwati kuonaga wina ngirigana ukaigua wi satisfied na muturire. Ni kuri ugwati kuonaga ndiro kwina mitwe tatu micere tatu kilo ithatu cia cukari ni urihite nyumba thitima ni urihite ukaigua we wi sawa. Comfort iyo ni ugwati. Ni ugwati muno kurokaga kanitha ukainuka sade ukaroka kuo sade. Andu aingi ni marigithagio ni nitareke ide mwire. A lot of people, they have been asking, Pastor, uhotagate kuhujia o muthenya. By the way, ni chairman wako waka ni dhoranjo uriri. Pastor, uhotagate ya. Otha kenda siya kiroko, ni kuhujia ura hujia. Otha adhita, o muthenya, ni kuhujia ura hujia. Mwako gathira, nogyo gathira, nani uhete wira wakuruta na Bible study, kanitha. Nani jagaga kiria gamera Sunday. A lot of people, ni maturaga meyuragia ciuria icio tumana inyuĩ tha thita tumana inyuĩ tha kenda twĩ haha tondũ reke ngwĩre kanitha ũtahoyagwo kanitha ũtarĩ ngwatanĩro kanitha ũtarĩ ikundi cia mahoya ta iria twathondekire kanitha ũcio ũtariĩ ta mocarĩ. It's like a morgue tondũ kanitha ũcio ndũra move. Pastor wĩ thoko ĩ wĩ stage ĩ wĩkũ ta reke ndĩmwĩre muonaga inyuĩ twatigana ha maũndũ mangĩona ndiũkaga live nĩ njigagĩrĩra speaker igũrũ rĩa ngari. Speaker igũrũ rĩa ngari ĩno ngai nĩ andeithĩtie nĩ aheire ngari na mwaki wa thitima thĩinĩ. Nĩ njigagĩrĩra speaker igũrũ ngekĩra mwaki amplifier ngoya microphone ngathiũrũrũka itũra ngĩraga andũ mwĩrirei ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ti kũgũrũka ngoragwo ngũrũkĩte ona ti wĩra itarĩ wa kũruta andũ a Ngai ũyũ nĩ mwĩto. Na niĩ ndirĩaga kanitha ndikũmũhenia ndirĩaga kanitha. Na nikyo ndĩrakwĩra next year ibada ĩrĩa tũkambĩrĩria nayo next year ibada ĩrĩa tũkambĩrĩria nayo kanitha-inĩ tũkambĩrĩria na ibada ya gũthambia arutwo magũrũ tũkambĩrĩria na ibada ya gũthambia shirika magũrũ andũ acio magũkuhĩrĩrie na nĩgetha mende Ngai ũrĩa ũtungataga na mataũkwo Ngai ũrĩa ũtungataga na mamũmenye mũno makĩria ta thikĩrĩria agĩthiĩ gũthaitha Ngai nĩ maita maigana ũhoyaga ona tũkĩhinga nĩ ũhingaga ngurubu iria twĩrĩga gũthondeka cia mahoyarĩ nĩ itũire kana nĩ ciathirire kanitha andũ a Ngai nĩ kũtũrorete tũtiĩtoria tũtarĩ na mahoya tũtiĩtoria tũtarĩ na Ngai tũtiĩtoria tũtarĩ na ũthingu gatagatĩ-inĩ ga kũhoya Ngai nĩ okaga ta thikĩrĩria arutwo marĩ andũ a gũtindĩkĩrĩrio injiri nĩ Kristo tondũ na nĩ maroka makĩrana atĩrĩrĩ ĩ tondũ mũndũ ũyũ twamũrũmĩrĩire rĩ ĩ agatũrĩ anake nĩ aroririo mũthenya ũngĩ kwanyu nĩ kũ arauga ngwenĩire marĩma hĩndĩ ĩyo nĩ abetũrũ na ndakũhũra ũcio nĩguo ndagũthomagĩra Sunday arĩa tũrĩ na kiumia nĩ abetũrũ metanaga kundi marĩ arutwo mamwĩra atĩ merana mũndũ ũyũ tondũ mũrĩ oho rĩ mũndũ ũyũ akuĩ gũthiĩ agatũtiga atĩ nĩ twatigire gũtega thamaki tũtitegaga niĩ nginya tenda iria ndarĩ nacio tenda iria ndarĩ nacio nĩ ndateire. Nĩ betũrũ ũramera ta mũriei nĩ mũraiguire mũthenya ũngĩ orio kwanyu nĩ kũ aramera mbweneire marima no mũrũ wa mũndũ ndarĩ gwa gũikara nĩ mũraiguire mũthenya ũngĩ orio erwo nĩ aretwo nĩ aciari ake arauga atĩ aya mwĩ nao aya twĩ nao nĩo aciari akwa kwa ihinda rĩrĩ ũguo mũndũ ũyũ nginya bamĩrĩ ndarĩ mũndũ ũyũ nĩ kwa tũroraga tokorokete gũtũthagathagia oe mũhothi wa andũ aya agacoka gũtũtiga. Praise God. Nacio nĩo andũ arĩa twĩ nao ũcio nĩguo kanitha ũrĩa twĩ naguo andũ marathangania nĩ tondũ wa mũhunjia andũ marathangania nĩ tondũ wa kanitha andũ marathangania ta reke ndĩmwĩre ndũkanecirie nĩ marĩhi manene mũno tuonaga haha ndũkanecirie ti marĩhi manene niĩ nyonaga. Let me speak on my behalf. Na nĩige mũno ndĩkia ibada ngwĩtie mothi no ngataira tũkĩenda gũteithia mũndũ wĩ thibitarĩ no ngata mũthenya ũcio ũngĩ tũragũragĩra wa sister mũtu
no akamuthe nyongi turari hagira our brother nyumba. Praise the name of the Lord. Na ni nyamu ndokithomo gikikirike ni muri atiru andu agai chokanire itukundi mwamu mwamu mumenye kiria nguria mumenye nguikaratia mumenye nguikatia asha tondu hau horo uyu wa ngai ni kurutana turutanaga na gikoro kwagia na mioyo igiuma kiohoini na gikoro kwagia na mioyo igiuma thinaini na gikoro kwagia na mioyo igienda ngai imwiririe o turia twathikiriria nyimbo haha andu ingi mauga atiriri ni ndiriragiria hindi iyo twikari wa hindi iyo amu no ugarure mahinda no maraiharaihie ni tondu ni kuri ngai wi matuini ndigatiga kumwira na ngutura ndimwiraga matuko maria turi andu matengeranitie na ciama gukira uri uringaga ciama andu matengeranitie na kuhonio gukira uri uhonanagia andu matengeranitie na utonga gukira ngai uria utonganagia ugwati ugwati wa guthangania kuri mundu rajirie pastor miaka yo hujetie we mwaka wa gatatu miaka yo hujetie we mwaka wa gatatu online ni ingia tongire tene ingia kite gorofa ingire na shukuru ngithia na ngari nene ngiita maithori na ngeiguatha ndarora mundu ucio gatagatiini ka mitando ino turahunjia no umwe witu ndamurora andu a ngai ngamuiguira tha ndarora kanitha kuri ororete nga wiguira tha ndarora mwiri wa kristo kuri ororete nga wiguira tha amu ti itheru kristo ni augire ni kuri aingi manumagirira ni getha maria na manyue no korwo gutiri migate ino matingiuka kuigua uhoro wa ngai na mau nimo matuko maria twi thiini wamo utonga wothe ukaga ta ruhuho niä nä njåyå thiraga ta rohuo na nä thengiå to nä ngai wahonokirie na ngai akindeha niä gå tirä må ndå ndoä haha ona rä a tå menyanä te nao magoka kenya tå kamenyana tå menyanä te tu nä tondå wa tha cia ngai angä matirä manyona na ndä mwä raga å guo maita maingä må no angä niä matirä manyona ona matiuä ndä må kana ndä må kuhä moä må ndå monaga thimå-inä no manjä hokeire maå ndå mao tondå nä monire ngai å rä a å tungatagä rwo nä må tungatä rä kä ongo ti ngai wa må koroko na gå tirä kä ng'ori kä ao kä rä kä ora ona kana megå kå mandä ke na nä ndäramona ingä ao kana he må ndå å rä a wanjä hokera kä ndå gä ake gä kora kä kora ona kä ng'ori tondå ona ingä å ra ona tåranwo na inyuä nä kå rä kä ndå gä tagwo cira å njetereire å ndå å rä a wa bata må no nä gwä tigä ra ngai kå mwä hoka kå mwä rä gä rä ra kå mwenda må no na meciria maku na mwä kä re waku wa maå ndå tondå nä kå rä na cira å gwetereire ndanoka haha na thuti na tai no thutha wakwa nä kå bridi ndä ra bridi nä thä na ndä ragerera no ndå ngä å menya tondå njå kä te njihå rä two nä riri na å tugi wa ngai nä getha ngå mä rä rie nä getha ngå he hinya nä getha ngwä he mwä hoko nä getha ngwä re nä kå rä ngai å garåranagia maå ndå tiga gå thangania ngai nä we ira nä we o må thä nä we rå cio nä we tene na tene gå tirä å ndå å ngä å kä te å kaima igå rå må kwä rwo tiga å rä a mwerirwo tene ndetweria kristo aragia å horo wayo ä kä ario nä atå mwe a baåro ä kä ario nä a timotheo ä kä ario nä aruka ä kä ario nä a johana må batithania akä anä rä ra werå-inä arä aga atå ragio nä ngigä na werna å kä wa hako å cio noguo tå kwanä rä ra atä jesu nä å rä a na ndagarå rå kä te na ndacenjetie nä tå tige gå thangania na gå tå kania ngai Can somebody say amen? He kahinda twahunjirie muno tutanauka guko turi tutanauma aria twaikaraga mbere. It was last year, I remember. He de twahunjirie na inyuĩ thaa kenda cia ũtukũ kahinda ka mweri ta mũgima ũngĩthiĩ hunjio ũcio na thutha no ũririkane. Do you remember? Rũcinĩ twahunjagia na kando
twa ujagia na kando da hoete ginya power bank tainya maudu makinya da gukwira mekeka do you come walika na hede yo salivans I don't know if you can remember do you come walika na hede yo sali do you come walika na aria mwari ku hede wa ngai do you come walika na Jane Joyce tuokaga na gakando rucini tugakia rimwe ni thimwe mwe gatumurikira otheri ngai twarogocwo muno turengeirwo thitima na mutumia wakwa tukaremwo ni kuira no andu ni marona tukiroka wira o rucini ni marona tukiroka wira no ni atiriri thina ugakana ta mwaki thina ugakana ta mwaki no kamenya no kwa ihinda ruo ruru na thina uyu no irithira no ngai egutura ngai minyamaro ndituraga nyambura waigwe mitangiko ndituraga nitutigei guthangania ngai nitutige guthangania ngai tareke nginya re ndumiriria kweri tareke nginya re kiujo giakwa kiri mariko makauga atiriri nwaigwa Jesu niarekia kwaria naya noya mabataro mao na matwara mbere ya ngai niki wiguaga akikwira hindi ciothe utana thie gweka undu reke twambe tukahoe reke tucarie muthenya wa kwihinga tumathe uge kuma kwi ngai gategateini ga kwihinga ri ni maundu maigana tuonete mandiko maugaga ngai ndari ndugu na aria mehagia nono murarathirwo na akimamurathagira mari ariu mukaroraga maitho ma andu wega makimuhunjeria nyumwe na discerning spirit mumararage wega noni get mukabaga kurora mando mirewa boy ukabaga gwikia maitho ma andu wega uguo kamarora wega gikuhunjeria angimarahunjia mari ariu mategwitigira matekumaka nikio kanitha wihurite othina nituhonokire no twina thina kuma January nginya December begu yote kigwatirine netikire gukuga begu yo ni meraga ringi tuhonokete no moko mari atuigagirirwo moko mari atuigagirirwo maihuritwo ni ruo maihuritwo ni thina atiriri Jesu agithie kuririra ngai toni amenyire mathina maria mena ndwaya ona ngiendaga ndingi mahota no nginya ingigia na ihinda riakwa ria guthaitha ngai na warutwo aria mari ho handu ha magathaithe ngai na mamukaire magithie gataro-ini athikiriria kongorotera kuo miahonoku no ni macungire na Jesu tu no kumeramera thigagai muracemania na mathina nginya ndukihota kwihoera ona kuigirira mwana waku moko na muturanitie na pasta miaka itatu gutiru ndu itakurutite wakiugo kia ngai na no urahendio toni ndakurekereria ndakwira bothi hanini nyambe ngamathe hinya abothi hanini nyambe ngamathe utugi gatagatainä ka thikå igä rä ä nä nä kå rä andå ingä tiga gå ka live haha kanitha wä tä kio wao coke thä nä kå rä andå tå ngä tiga kå hunjia haha macoke kå rä a matå raga do you know that nä kä tondå thä iniä waku ndå rä weä tä kä ra no å rå game na warie kiugo kä a ngai no å rå game na å hohe no å rå game na å hunjie no å rå game na å tangathe muoyo kundu kwina gikuo na kugie muoyo ndamuthaitha tutigaikare ta arutwo aya aria mena Jesu no ni mari kundu mahithite neti ciao ati Jesu angiehera ni macoka maundu-ini ona ingigakua urutani uria ndanamuruta ingikahuruka urutani uria ndanamuruta kanitha wagitugi kia ngoro atumia me guku athuri me guku anake ona iritu ndambararia moko makwa na igurå mbere ya ngai roho ria ngai witå anjitiriirie muronywa kihunjio giki gitikana kwame kanitha undu kanage guthie na mbere kanitha undu kanahuke atumia mutikanahuke airitu mutikanahuke
athuri mutikana huke ciana cianyu itikana huke ngai aromo nyuithia maguta makigongona gia gitugikia ngoro amuke anditwo na uhoro wa utheru uthiku no uhoro wa ma na kwaga gwitukania na kwaga kwaria maheni na kwaga gutongorio ni meriria moru mahamwiri ona kanada ngai aromo he oguurio wakio kia ngai mutikana shokene tini na mutuire na Jesu ni uhoro wekia ni horo wikia na nikio ndiragira ngoro cia andu a ngai ti kuhuruka itendete kuhuruka ti kuhuruka itangienda kuhuruka onani andu a ngai ona taru Christmas no ti kwenda itangienda ndikorwo ndina tubeca ndituikire muko njoe mutumia wakwa na ciana ndimere atiriri ni tuhunjitie muno miaka iri tutire twathie thigu by the way tutire to ndireba ciothe tukorwo wa tukihunjia niguo kana tiguo niwe nikigitumi titondo pasta kioko ni kwaga kega kwa guthie ni ngoro cia andu a ngai ndiragira otoria Kristo amacakayagira ati ona areka mathie meika mania mahitire na mbere toni amenyiri andu a kungiumira kihuokanio no marikua no marithira ingimeherera witikio waho no gucoka thi na nigetha witikie riria matigire na akiehera macokire gutega thamaki abidire okeria keri na hedi one merwo mutigocoka gutweka tegi athamaki riu ni ndamutua tegi andu no dagika nini kwehera ni mucokire mehiaini dagika nini kwehera Jesu kumwira thiagai ni muthanganirie ni muthire njohiini ni wigicirwo ni wikire waganu ni wikire maundu matagiriire Jesu angiuka twamuthiri kanitha ukiguranirio ri mwatwarana nake kana tungikinya iguru twambiriria gugwetherera tungikurana wi mwakini ti kwenda itangienda kuhuruka onani no ni atiriri ni kuri na ngoro nyingi ngoma ategete nigetha ikomerere acicokie mehiaini ikomerere acicokie thahuini ikomerere acicokie na kou ti kunoga tutanogaga no ni atiriri ni kwirutaniria muno nigetha andu a ngai twirutanagiria makiria ngoro citu cikona ngai ona igithobera kiugo giki noguo ri na ngai witu ahete thie toronaguo na kana ngakome kana hunjeria mutumia wakwa it doesn't benefit me no riria ndaria kiugo mundu agethukia kaigo na nima ni njihagia na nima ni nyumaga njira ni cia ngai mundu ucio ni acokagerera ngai bora sve sana mugithi ni mubuke ni muihuru wa guthie mabatha mugithi wa guthie na nyuki ni muihuru ni kuri andu megucoka netine ni kuri andu megucoka guthangania ine ni kuri mundu wa kanitha ni kuri muthuri wa kanitha magatite mugithi mathi makehie moke January metukanitie ogwe pastor mundu makomatirathie wega ndirahota kuhoya ngoro yakwa ni nyinamu ni tondu wa ndigire ngiguthaithanirira njire mwathani owe wonaga kuri akurikenu muno owe wohanagira mehia andu aya mohore ngai andu a ngai tigagai guthangania ona riria muhunjia tari hakuhi ririkanaga wi muhonoku saitani wa guthukia network ya rotoma Jesus mighty name in Jesus mighty name ni kurehete thina ni acoka Ona riria tutari mahoya matha kenda ona riria tutari service ni ya thathi tananuthu ona riria tutari ibada ini ya thaigiri ririkanaga ngai ni akuonaga ngai na Jesu na roho maturaga mendanite maihuirwo ni uhoro wa ma utiri ucambagia uri oki tukinyete handu ha kurumwo nginya direct igiruta irumiria numetwo ni ndimurutire oguo ni kumaka mungimaka to ni tuhunjirie Jesu uyu muno Jesu uria urarehwo ingimutira uthirete no kuria tuthirete ne twatungatiri ni ndirathomire kiugo kia ngai ndirataukwo ona Jesu ni mamwitire ngoma
na nihondorete. Nihondorete. Tareke ide mwire. Na mothikagiririe na mugataukwa maundu mangi. Kuri na andu marasambia Jesu uyu turaria uhoro wake. Na niĩ ndigũtũra njugagwo ũtu Ngai aromũgũrĩria nĩ mũkwenda Ngai amũhingũre maitho ma kĩroho. Nĩ mũkwenda Ngai amũhingũre maitho ma kĩroho. Na njokerere ya gatatũ. Nĩ mũkwenda Ngai amũhingũre maitho ma kĩroho na mũtaũkwo maũndũ. Hĩndĩ ndĩrakirire mũthenya ũmwe. Ndĩrecũrania ũhoro wa Jesu ũrĩa ahunjagia. Na ũrĩa Jesu ũyũ amenirwo. Na harumirwo ni andu ona mebururi uyu ainia nene megatu maundu ni muri mamenya na ni uru muno to ni murathikiriria kihunjio giki andu aya ona ini anyimbo cia kosha mwathani aria mokuigwa na aria moka kuigwa twehera maigwa uria ngugaga ni uru muno gwitua thambara ya mithia iri wakinya kwa ngomi wi wa ngomi na woka kanithaini watukana na andu a Jesu wi wa Jesu. Na doya magaturia makona atiriri Jesu uyu nowe tu ungitutaithia magoka kuri inywe makamuhoya mitu mukamahetarathira indo itarathira mutegutaukwo na mutekumenya those people who are genuine atungatiri genuine ona ngihoya bado mitufete ona ikomira ngiona ni tondu wake ni kuri na spirit ekuo yukite igathika andu maitho mutionaga na niguo Jesu ameraga andu aya ni muri maitho no mutionaga ni muri matu no mutiguaga munyitage ciugo icio ati ni muri maitho ni matikaga atia na gutiri ugwati mauro uyu wariuha ta gutura wege tumumu gia kiroho gutiri ugwati siwiri wene. Na nigweka service emwe haha. Nigweka service emwe haha. Ya gwitia roho wa Ngai. Amuhingure maitho ma kiroho. Tondu andu aria aingi turi nao. Ni itumumu cia kiroho. Ni mahingurite maitho no matirona. Ta thikiriria wigue haria ngororaga. Mathiko makauga atiriri. Na arikia kugira kirindi uhoro. Akiambata kirima-ini agithie handu e wiki akahoe. Na kairia kadaruga na arikia kugira kirindi uhoro akiambata kirima-ini agithie handu e wiki ndie na Bible iria nene nikio itarona wega akahoe na gwituika ati ari ho e wiki nayo marikavu hindi iyo yari gatagati ka iria ikinyaririka ni makumbi ma maĩ tondu rũhuho ni rwagiragia guthieke. Listen, rũhuho ni rwagiragia guthieke na ta thaa kenda cia ũtukũ agithie kũrĩ o agĩkinyanga maĩ igũrũ na ta thaa kenda cia ũtukũ thaa kenda mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa. Tha kenda rĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Nĩ kũrĩ magerio magũkoraga magagũtwara kũrĩa ũtathiaga nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe ndũrĩ handũ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. I'm very sure tondũ nĩ marutĩtwo ithaa rĩa tha kenda nĩ rĩa kũhoya rĩ korwo marĩ maru-inĩ makĩhoya na marĩ roho-inĩ makĩhoya ona matingĩamenyire kũndũ kwĩ makũmbĩ. Are you getting that point? Merikefu ni agiria mathie kuria meguthia. Makopi ni magiria. Merikefu irore kuria mekororaga. Ni tondu kwari na makumbi na ruhuho. Atiriri
koro bari maruini ri gutiri mundu ngiamenyire kana kwiru huho gutiri mundu ngiamenyire kana kwima kumbi ni tondu othe mari deep in the spirit no tondu mundu ari mihangoine yake riria modire ruhuho andu maima na kristo andu matuire nake maigirirwo moko makarutwo kihunjo makarutwo kuhoya makarutwo kwambararia guko na iguru daimono irugame matingihota gwika uguo ni tondu mari mihangoine na maundu ine mao na mareciria atiriri mundu tugatigana na keri tucoke tugatege thamaki. You're not getting this one. Nikuri twari gucemaga tondu riria cia gucemire wari kenoine na maunduine mathi na ihinda riu wathiaga ikenoine icio wabatie gukorwo wi maruine ugithaitha Ngai wi wiraine wake ukihata kanitha ukifaa nguza itĩ cia kanitha ũcio nĩ ũtungata gũtungata tigũkorwo wĩna mirioni mbeca gũtungata tigũkorwo wĩna makiri magana gũthiĩ kanitha-inĩ kwaumwo kiumia kuoya kĩhato kũhata ũcio nĩ ũtungata gũbanga itĩ ũcio nĩ ũtungata kũhura pulpit ũcio nĩ ũtungata ndagũthaitha koragwo harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũgwati ndũgagũkora ũgwati wa gũthangania being in the right place and the right time nĩguo exactly mia Elizabeth Kangethe rĩrĩa Ngai aheanaga athuri ũgĩturia maru ũgĩta Ngai ũkĩmũrahe mũthuri ũgĩeterera ũkĩnoga ũkĩera harĩa wabatiĩ gũkorwo ũrĩ o mahoya-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ũgĩthiĩ ũkĩnyitĩrĩra athuri ene ikũmbĩ rĩa athuri rĩgĩkũroria kũrĩa waroraga rĩgĩkũroria kũrĩa wathiaga ũtũraga rĩu ũragia Ngai kaitonaga mũthuri tondũ ũrĩa warĩ wene nĩ acokire gwake akiuga we wĩra waku nĩ kũmũmuramura na nĩwe wakũrĩaga nĩ acokire gwake rĩu ũgĩtigwo ũtwarĩtwo wĩ merikebu ũtwarĩtwo nĩ rũhuho na makũmbĩ ũtoĩ kũrĩa ũrathiĩ ũtoĩ kũrĩa ũrarora tondũ rĩrĩa warĩ harĩa hagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wetereire mũthuri waku o ũgĩtaga Ngai okĩũmũtungataga nĩ weherire ho ũgĩkoma ihinda rĩa gũthaitha Ngai na kũmweterera naguo rũhuho na makũmbĩ igĩkororia kũrĩa waroraga ũtendaga kũrora nĩ ndatĩĩka mũno ndungata ya Ngai Bishop PK Yankere Ngai akũrathime na agwĩke wega ũcio nĩ mũthuri wa mĩa twendete mũno mũcirika witũ mĩa Elizabeth Kangethe God bless you so much ikorwo nĩ gũthaitha mathaithaga Ngai ikorwo nĩ kũhoya mahoyaga ikorwo nĩ kũmũkayagĩra mamũkayagĩra mangĩarĩ kũ mangĩakĩrire ona matimenye kũrĩa megũthiĩ tondũ ona makũmbĩ mahurutana ona makũmbĩ mahurutana ona huho ihurutane merikabu yao kũrĩa maroraga kũrĩa mathiaga no mangĩakinyire mandĩko marauga gũkĩgĩa rũhuho na nĩ atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria ngwĩre rĩu kũrĩa gũthiĩte the mistaken identity gũthiĩte atĩrĩrĩ nayo marikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ ka iria ĩkĩnyaririka nĩ makũmbĩ na maĩ nĩ maita maigana mũtũrĩre waku ũnyaririkĩte nĩ makũmbĩ na maĩ nĩ maita maigana ciana ciaku ikũnyarirĩte inyaririkĩte nĩ makũmbĩ na maĩ hĩndĩ ĩrĩa waimire kwa Ngai mũtumia ũyũ ũkĩremwo nĩ gweterera Ngai na kũmwĩhoka ũgĩteng'era kwa ndwago na ahunjia maheni kũigĩrĩrwo moko kwenderio ihato kwenderio maĩ anga ndũĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthuri waku athire na agĩthiĩ kaimana tondũ Ngai ndatukanagio gweterera ndetereire Ngai nĩguo Daudi araiga ongirĩrĩirie nake akĩnyamũkĩra na akĩigua kĩrĩro gĩakwa matiko maigaga kũgwake mahoya marĩa mothe tũhoyaga matiũragĩra ona ti matũhũ gũtirĩ mahoya special mbere ya Ngai mothe gũtirĩ rĩtakinyaga no nĩ atĩrĩrĩ ti mothe macokagio rĩrĩa tweherire njaine cia Ngai tũgĩthangania tũkiuma kũrĩ Ngai tũkĩaga gweterera tũkĩaga kũmwĩhoka tũgĩtongorio nĩ nda tũgĩtongorio nĩ maũndũ hĩndĩ ĩyo naguo gwathũkire hĩndĩ ĩrĩa tungatĩri twatwĩkire tũtikahoera mũcirika atarĩ na kĩndũ okĩte nakĩo na mbahaca hau noho wathũkĩire mandĩko marauga mũtumia ũrĩa mũcamaria rĩrĩa ndungata ya Ngai yagarire gwake no kamũtuga atigarĩte agĩkorwo ũngĩ watahagwo ciana ciũkĩte gũtahwo nĩ tondũ ndungata nĩ yakua na yarĩ na thiirĩ
ni atiriri ndari kindu ari nakio no ni tondu wa kwihoka ngai ngai uri oringaga ciama agituma gwake kugie kambuni ya maguta theini wa bururi ucio gukigia kambuni ya mbere ya maguta kundu gugukite gutahanwo kundu guguthiraga utungata uria tutungataga ngai it's not in vain ndukanage gutungata ngai ndukanage kwihoka ngai ndukanathinikanio wethinikanio ndukanamenwo wimene ngai uria tuthaithaga na tuhoyaga ni ngai uri hinya muingi muno korwo mahoyaini korwo kumatha ngai reke jesu agiuka reke ngai agicera reke araika magicera matwarage kopi ya marua ati ti itherwo no ningita wi wirainĩ wa ngai tiga gwitukania tiga kwimathira irathimo makinyaririka nĩ kĩhiko gĩaku kĩnyarirĩkĩte mĩaka igana ĩyo nĩyo merikabu ĩnyarirĩkĩte mĩaka igana ciande ciaku inyarirĩkĩte mĩaka igana merikabu ĩyo ĩringĩtwo nĩ makũmbĩ mĩaka igana wĩra waku ũnyarirĩkĩte nginya ha ũgiĩkĩire bũrũri wa kwene nginya ha ũtunyĩtwo mũthuri nginya kũ ũtunyĩtwo mũtumia nginya ha wetereire kũhika nginya rĩ wetereire kũhikania nginya rĩ ũnyarirĩkĩte atĩa wĩ thĩinĩ wa marikabu ĩyo tareke ngwĩre rugama wega nĩ kũrĩ na solution ya mũtũrĩre waku na solution nĩ jesu we mwenyewe jesus christ is the solution rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrogocwo mũno haleluya rĩkayandababo cĩkĩrĩmayandabo haleluya praise the lord mandĩko makauga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kũnyarirĩka kũu the bible is telling me very clearly nake jesu hĩndĩ ĩyo ekatoba tũcoke 26 nao arutwo ake mamuona agĩthiĩ agĩkinyangaga maĩ igũrũ makĩmaka makiuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ngoma kũmahĩta amahĩta to nĩona nĩ megũthira amahĩta mbere to nĩona atĩrĩrĩ andũ aya wĩtĩkio wao ndũrĩ ho kĩrĩgĩrĩro kĩao hatirĩ mwĩhoko hatirĩ ũguo nĩ kaũndũ simple to ndĩhota kuoya gatarũ nĩ maime thutha rĩ nĩ mathiagire me mbere rĩ reke ndwĩkanĩrie ĩno ngereire maĩ igũrũ ndĩmahĩte ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ ũtanakua nĩ thĩna ũcio kũrigicĩirie ũtanathira nĩ ndwari ĩyo ũtanathira nĩ ciana kũnyua njohi ũtanakua nĩ depression ũtanakua nĩ stress ũtanakua nĩ cancer nĩguo gatarũ gaku nĩ kainainĩte mũno nĩ gathũngũthĩte mũno rũgama wega ngai-inĩ ũtanakua jesu arotuĩkanĩria kũrĩa gũtuĩkanĩria arokũgwa mbere harĩa ũgũthiragĩra jesu arokũgwa mbere kinyaga mbere itanaconoka kinyaga mbere itana kinyaga mbere itanamerio nĩ makũmbĩ kinyaga mbere makũmbĩ-inĩ kũrĩ ũgwati nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na nyamũ ndĩani nĩ kũrĩ na ing'ang'i nĩ kũrĩ na caki nĩ kũrĩ nyamũ cia mĩhĩrĩga yothe kũrũgama wega itanathira itanakua ngai witũ nĩ njũĩ no atuĩkanĩrie kũrĩa guothe angĩtuĩkanĩria atuĩkanagĩria nduma-inĩ oke angwe mbere na ndũkamistĩki ngai ndũkamwĩte ngoma ngai akũrehera mũthuri ũtarĩ kĩndũ ũrakũhikia ũrakwenda ndũkamwĩte ngoma akũrehera mũirĩtu ũtarĩ kĩndũ ũtarĩ mũthomu ndũkamwĩte ngoma tondũ hau nĩho tũtukanĩire nĩ twĩtwĩtwo marĩtwa tũgĩũka gũteithia tũgetwo marĩtwa no nĩ atĩrĩrĩ jesu ũyũ na mamwĩta ngoma mawenda akuire ngoro to nĩ amenyire andũ aya nĩ kũrigwo marigĩtwo na magakoma toro wa kwaga kũhoya makaga kwĩigua makaga gwĩtaũkwo makaga kwĩmenya makuhĩrĩirio nĩ mũthiro na rĩu tarora makuhĩrĩirio nĩ gũthira ũteithio wao nĩ woka handũ mamĩteithĩke meta jesu ngoma maita maigana twĩtĩtwo marĩtwa how many times twĩrĩtwo ahunjia acio nĩ mbia mendaga nĩ ngurunga cia tunyani mahingũrire how many times ngwĩrire tũtiũka haha nĩ kwaga wĩra wa kũruta bishop BK enkere harĩa ngoraga ũgĩhunjia mwĩna mũtungatĩri mwĩna ndungata ya ngai mĩa Elizabeth Kangethe I'm very sure mũrĩ andũ arathime mwĩna indo cianyu mũtiũkaga hau nĩ kwaga wa kũruta kana kwaga wa gwĩka you are blessed I know that you are blessed beyond limitations nĩ gũka mũkaga nĩgetha kuoneke ngoro ĩmwe ĩngiuma mũthiro-inĩ tũgakwaria ũhoro wa ma cio ti kĩndũ kĩngĩ marenda nĩ marenda mĩhothi icunjĩ cia ikũmi haleluya
tuharambiru maenda kwambiria gubanga na tumaundu nigetha mateithike no wega maritwa ni maingi Jesu ari wa mbere gwitwo ngoma twitei maria mothe magutwita no ni atiriri mioyo iria Ngai aaririe ihonokere thiini wa kanitha uyu wagitugikia ngoro haleluya mioyo iria Ngai abangite ihonokere thiini wa kanitha wa Beacon of Hope Ngai nie kumihonokia na Ngai nie kumiga makimwita ngoma no Jesu ndarakua ngoro ndukana noge ona warumwo ndukana noge ona washabio we wikaga wega ikaga wega o wetereire Ngai ikaga wega o mwihokete ikaga wega o mwiregereire amu irehi ri na Ngai mundu wathie ndagatia jira tajira yule mundu wathie ndaga mande guthira marathia ni guthira marathia ni mahuhoka ni makombe no handu makene tajira atiriri mamwita ngoma atiriri ndoninagwo ni andu aria matakui ungigakora mundu ni agukora Facebook yaku inbox akuruma irumi agwita ciugo ndanagwita tondu ndakui ni mundu ukui akwiririria mauma nake tingu acenjia you have to understand this one ruthi uno Jesu tingu acenjia na tikuma aima mweru aira kana auma mwiru eruha tikonora anora no riu ni mamuona na mauma nake ona ni ndagika thi yaku na riu ningia maruga ma mbere na ameria atiri thiaga ini ndiroka uguo ni mabatie ku understand mundu ucio no njira yothe ngika atia agiumirira ithe ti ora wake hoto riu ri ni mamuona ni riu ria mauma nake no matiretekia ati ni agerete iguru ria mai kana no arugame iguru ria mai ni kuri andu matuire kanitha uyu matetekete Ngai uria tuhoyaga Ngai uria pastor Kyongo ahoyaga Ngai uria pastor Kyongo atungatagira metekete ndangika tondu ndiri ngari nene na ndiri bodyguard na ndiri ritwa inene muno kogu ona mangiona any miracle mangigwa ni deka any miracle Ngai andeithie tugwika kiama Ngai andeithie hoere kionja githie Ngai andeithie jigire mundu wina mangu moko etware cione hinya wa Belzebuli ona hedi atwe yarugano ta riu hedi atwe yarugano ruru wa bete nicio icio iyo ni ngoma mwaga gutaukwo ngomeo iyo ni ngoma uracire maita maigana wetetwo ngoma kwanyu gicagiwe ni nyumba urakire mamwanyu ihiga how many times maita maigana wetetwo ngoma tondu matingitekia matigitekia Ngai uria tungataga no eke oguo giko ni maraga gwitekia Kristo makaga gwitekia hinya uria we na ithe niguo aitiriirie muriu no wikeri ngurie riu we niwe kote kwiro ni kwiendia wiendagia murimo kimwiri kote kwiro wiendagiria arabu na tiguo wikaga mama John kuma riria waingirire murango ucio wa nyumba iyo waingirire kuruta wira nduri wauma kuo ukaruta wira na kwihokeka kunene muno ugathi ukiongagirwo ngiri ithano mweri uyu ungikongererwo igiri uyu ungikongererwo atia ici wongererwo ukauga haca ici ngugura kirori kia mahiga gukire mundu haha ukoraga mbia agithambia nguo ya waiguru agithambia mbuto wa mwarabu agakora ciitagwo dinari kana ciitagwo tu agakora mbeca kamenya ici ni rori ya mahiga na akehunjeria gathoma harĩa akehunjeria mama John na Masenjoro na Nevin Kibs na arĩa agethomera harĩa andĩkĩtwo ndĩkanoho matamwĩkĩre mĩrangano akauga nĩ tondũ nĩ ngano ngũrĩ magĩrani niĩ tinyĩ ndĩramwĩrĩte acitigia haha ni ndĩramwĩrĩte ningĩ Ngai witũ ũtwĩraga atĩrĩrĩ nĩwendete irimũ ndũrĩ roho nginya ũkambia kũina na nĩmbia wakora mũhuko Nevin Kibs kambia kũina roho mũtheru ndarĩ rumwe na irimũ na wĩtigĩri na wathĩki tetereire kĩhonokio amen haleluya bishop arauga atĩrĩ bishop BK arauga Beacon of Hope restoring and winning families back to Christ amen that is the way to go ukona ni wacokanĩria ũkĩhũra nguo ũguo ũgĩcokanĩrĩria ũguo ũkona nĩ wacokanĩrĩria nĩ waitaroria mahiga kwanyu nĩ wathondekithia mũrango rĩrĩ ngĩ nĩ ciakinya cia mabati ona ndũhutĩtie mũcara waku
na ni matondo bia ya kanitha ri ya kanitha we ni nguo kuhuraga wona matigari wona roiteki ririo kainoka kwanyu ingire nyumba njega hau ni ho witagirwo ngoma makibweta ngoma na umenye Jesu tari oru na mundu kukata cia ngai tiri oru na mundu aria moye ngai wao matiri oru na mundu kimerani ona ndameria ndiri ngoma tathikiririo wigwe arutwo make mamuna magithima agithima ine akinyama iguru makimaka makiuga atiriri ino ni ngoma magikaya ni undu wa guoya nake Jesu hindi oyo akimariria akimera atiri umiririai orera tulizeni bori umiririai umiririai uriguo ndamwira andu a ngai umiririai nyu mukoretwo mukigera thina mukagera ruo mukagera minyamaro mukagera ndwari mukagera maida mena ruo umiririai Hallelujah. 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 Damara momererie ona wetere ona shiringi erauga ati pastor wina miaka eta tukuna ndo wona ona shiringi ona kimo omererio nawe omereria tu omereria na thuri acio amecio ya ndamathereria matigage kanyamu muhuko nao ni matigage kurita cio na ndi gitigaga ni ndetigithagia rimu uguo meri ketigithia meri uguo matatu na muthenyo cio ngakora gucima iretwo muno ndetigithetie meri matatu uguo ale kwiligani thia tuna dikuria haha kwa sasatini ha mona muko athuri tigagia ikanyamo wanini aho guo kuria ngu itahuragwo na machine muno tigagia ikanyamo kanini aho guo andu ngai nigetha tumia yanyu na iretu aya maki makonaga kanyamo kanini no muri arathime ni tigaga tiga kuhura mehuko yothe kuhura me nginyo nginyo mecomoranagio kiribaribaga tikaga kwina kikomire kwamite kwa uguo ti wega bana se sana tekiro getigia kunoka chipu nare vitisi ya rumu yoru oguo kamure si tu oguthiaga cene atumiga na ha monete levitisi ya rumu eno mroga imeni na dorete kurekereria ri Tulete kurekia. Yada gukinyere u haria. Tuonagira ugwati na mathina. Na haria we wathireire. Na haria thireire. Na haria turorete guthirira. Nigetha tutikaneke mistake te oriki. Na kyo gwerire. Ke ujoke omuthi title yakyo. Kiuma ugwati wa guthangania. Ugwati wa gweka atia. Wa guthangania. Makana mwikeneri tareke tureke kyo kya gaikira gatiriri na ni thacigana Kenya bendoretha oh my goodness ani hitukire reke ndikie madiko baru gatiriri nake petro na mwari wa 26 na arutu wake mamuona agithie agikinyanga ma iguru makimaka makiuga atiri ino ni ngoma magikaya ni undu wa guoya nake Jesu hindi oyo akimariria kimera atiriri omeleriai nenie tigai wetigira nake petro akimucokeria kimwira atiri mwathani angikuru niwe jira njuke hariwe nginyangite maiguru angikuru niwe jira njuke hariwe oh my god nginyangite maiguru mudu wa guthira mudu wa guthangania mudu wa kuninwo ni rwake mudu tagete kia kirathimo giaku ni giaku ona ngimuhimbiria ona ngimutineria gicunje kia mugunda no arithangania mudu itiketie ndukahika ona ngimwira ni ukuhika ona mwitire ohiki
ona we kadi no agakwira ke ikogi kigitigatura. Are you getting? Mudo witiketie dukora kwa America. Mudo witiketie mudo wa no wa mwirire no wa ni wa mwirande ugathie America, ni ugathie UK, ni ugathie Germany, ni ugathie Switzerland, ni ugathie Denmark, ni ugathie Canada, ni ugathie Dubai, ni ugathie South Arabia, ni ugathie ku ona ngitwira mwiraga ni kuo ri ona muhuru mbica na Trump no ari kararia gwe ni Photoshop ona ngimwita kuu America ona kyone ni kuo koragwo riri agacoka no akaiga America ri ku katarari kuo cio ni muni mwari wanyu no cucu ageto simple gut ku kiria ndu metiketie wetu ngirathimwo ku kiria ndu metiketie ndu ngehika ku kiria ndu metiketie ndu gaka gwaku gaku uthikwo kaburi ndu gathikwo kaburi magathikwo kaburi mbere yaku kuri mundu witiketie ndu gatherema kuri mundu witiketie ndu kono theri kuri mundu witiketie ndu kaumira kuri mundu witiketie njata yaku ndigacangarara ndu thikiriria ngwire erwoke te kwasa ni kodibadi okoro ni we Jesu jira joke Jesu na kedali uhoro miroka oka no ni arame nyodo mwe mudu yo noka wendo ga comment Genesis silare ka bro salimie church sawa nyamara onamwira oka mudu dare kinya hari ade todu adwa goro igire na adwa kwihura githuri na adwa kwiona na ndo aguthekerera andu ari angi ni ugwati ni magaga gukinya kuria mathiaga ni tondu ona makinya magakinya nigetha tumeigananie nawe na mehananie nawe ni kuri mundu kuri mundu we handu muthenya wa umuthi utwaraga mwana thukuru wa private akamuruta kuria arari akamutwara private nigetha muiganane spirit ya competition irotoma theni yebito irohurujoka ni kwendo matothoire magatunyarara tuhu no tukirikia kihujo giki niho mari makahujia rucio copycat tulikia kuhujia moke magithikiririo ugikore okio exactly photocopy gikihujio handu rucio aria matothoire na magatunyarara no ni atiriri matingihota tutariho ni kurero matakahota tutariho fetu ndangihotire Jesu atariho na nikiona fetu Jesu era ndare maudu maingi muno maritio make muno ti maingi muno ona mafuku ma Petro wa mbere wa kere wa gatatu ni mafuku mena chapter nini muno no andu aria matari aria muno na aria mari oru muno avauru niwe wandikite mafuku maria maingi muno spirit iyo irotoma Petro akiona kamaigana na Jesu gutiri ndugeciria ati ni maundu manene muno Petro matumiria arikerere maaine ni kuononire kamaigana na mohonokia agitwo akiruoka akiuma tuthikiriria mariko aria marauga listen to the word of God na ke Petro akimucokeria kimwira atiri mwathani agikorwo niwe njira njoke hari we ngikinyanga maiguru nake akimwira uka na Petro akiuma marikabu agiikuruka iria-ini agithie agikinyangaga maiguru akinye hari Jesu ti akinye tathombaga mandiko no kiranga ya kuhota uku agithi akinyangite maiguru ti akinye thi nyumu kuria meguthiaga akinye kurio Jesu arwamite gatagatini ka mai arenda gukinya hari Jesu ari eke atia na tiho meguthiaga amerire thiagai koguo ni kuri na destination kuria marorete uguo handu ha enjoy akenere kugerera maiguru athie nginya mwisho wamo we arenda guka haria Jesu ari nigetha arugame maiganane no ni aria ngi atiriri we are unbogable ni turatwarana nigetha riu oni ari wari angi mekuria ajua sebedia merere winyui ne wana mukoragwo naguo jeshi twina master twina roho wothe waku roho wothe wagu guthirikia urwaga gukinya ginya ithirikiri-ini riaku haria ubangite guguthirikiria
and Joseph. Dogeciria terenda guthi kwe Jesu nigetha ati approve ni agera ati ati arenda go prove ra ya ngiatiriri no thio na ni no ngreigoro ria mai mundu uyu ri dogeciria tire hena miujize nayo gayaro nina spirit yo the yakwengerania nawe spirit yo the yakuiganania nawe spirit yo the yakuyambararia spirit yo the yagwitugeria gayaro meninira mbere yaku hau ohau hau thi hu tada kinya hari ori negwe rigi omiukirie nigethe taukwo hinyoria ukoragwo theini waku ni hinya muthemba uriku taukwo ngai uri ukoragwo theini waku ni ngai muthemba uriku. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Tadikiriria madiko marauga atiriri, the Bible is telling me very clearly, na kyake mwira uka na Petro akiuma marikabu iguru agikuruka iriini agithie agikinyaga ma iguru akinya hari Jesu no ona ruhuho agitigira na kiambiriria kuhorokera maini agikaya akiuga mwathani honokia. Oh, ukukite weigana niyo nani rewi urokite odunye omu husband urokite ofutithia wira urokite o make sure kihiko giakwa ni kiaharagana urokite o make sure kanitha ni wathira ndugathie na mbere urokite na roho nigetha unine kanitha wa Kristo utana kinya kunina kurogia na ruhuho rugutuma utukanirwo ni kuria guthiaga utukanirwo ni uria gukaga gwika utukanirwo na ukae onio kuninaga no ni ngatuika uteithio waku madiko maraigwa atiri tathikiriria na hindi oyo Jesu agitambrukia guoko akimugwata akimwira we witikitie o hanini wathangania niki no maisha marikavu ruhuho rugituika na aria mari marikavu theini make muturiria du makiuga ti theru we niwe muru wa Ngai. Hallelujah. Gutiri ugwati ona umwe waria mafangite kuiganania nawe ugakinyanira muvango wa ndugakinyanira meciria mo matigakinyanira Ngai ni agakonokia mbere na mari kia kugwa mari kia gutonyerera mari kia gutoberera ukambararia guoko gwaku ndukana noge ni gwika wega manyite no marahure riki hindi iyo ni makamenya Ngai uria utungatagira ni Ngai utari itheru ni Ngai uri hinya ni Ngai kihoti ni Ngai ugaruranagia maundu mundu menege imeni mundu menege imeni. Praise the name of the Lord. Ngai wa muoyo amurathime na Ngai wa muoyo amwike wega tugitiga guthangania njira-ini cia Ngai tugitiga guthangania maundu-ini ma Ngai rekei tuhoe ni twagutia kigongona kia matu-ini ni undu wa tha ciaku na utugi waku urotio urwambarario urotugerio tene na tene ni irindi na iruka ciothe cia thino tuoka mbere yaku kuga ni wega ni kiugo kiria watuhe muthenya wa umuthi tithero ni watutungatira tithero ni watwariria tithero mwathani niwe watuhe utauku ona uguria wa kiugo giaku thengio ni ngoro ici cia guthikiriria marathime meke wega kuria guothe mari marahurire gikeno marahurire thayu marahurire mwihoko ari othe mabangite kuninwo Ngai matiguthira amu ithe witu matanathira ni utuikanagiria njira o iria ungituikaniria ni getha magwe mbere. In Jesus name, tuhawana tuashokia garo. Tuge amen. Hallelujah. Oka pasta mudogo. Kuja usalimia kanisa. Hallelujah. Uyo nime nyaniwe gati yero tu gata. Aniarago yetero wakio ni akeheni ya hao kiligo ni atea. Uyo nime gati yero tu gata. Netodo gaini ya ya mudo. Amen. Kwa sauti mzuri. Kwa majina naitwa Genesis. Amen. Na nimeokoka. Amina. Na nimeokoka. Na usemi na Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Ebu ambie unawatakia Merry Christmas. Nawatakia Merry Christmas. Yenye bara. Yenye baraka. Amen. Na utukufu wa Mungu. Amen. Utaiba wibo. Sawa iba. Kaiwa kodai
Ngai wa kwa wewa magegania. Ngai wa kwa ngai wa kwa. Ngai wa kwa wewa mage. Tukwendete, tukwendete. Tukwendete wa magegania. Tukwendete, tukwendete. Tukwendete wewa magegania. Twa kugosha. Toa kugosha, toa kugosha, we wa magegania. Amen. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. And a you know what? Mbarikiwe na Bwana na awatene mambo mema. Asanteni sana. Ngai amurathime na ngai amwike wega. Twamwendithiria thigoku ya Christmas ni hamwe na pasta mdogo na family yakwa yothe. Murathimo ni ngai na amwike wega. Ndira gutambura andu aria twinao na njuga ini agutorathima na ni agukorwo agitwika wega ni tondu wa wihokeku wa ritwa riake. Haleluya. Tulirikane turaruta besha ni tondu wa mami wa warimi mwaragania. Warimi mwaragania ni atigetwo ni mami wao na ni turaruta kambucumare gaitu ni getha tukirugame nake o turia twikaga. Niwe munini wa chiaredi witwa kanitha mere wa mboi. Kwoguo tukirugama na family iyo kimuhuko na kimahoya ni jugaini ya kumeka wega. Namba ya kanitha e hau ni mugwikirwo ro riu. Ni mugwikirwo namba ya kanitha ro hau. Ili ovatie kuruta mushumari waku na nejwe gaini ya ukurathima na ni ya kugweka wega ukirugama na familyo na mushio shio wa mwari wa ithe wito ware mi mwara gani ya me God bless you. Wawero Lucy ni thegi uru diwanjiro asansana Teresi ya Kiarie mudogo ito Peter Daughters. Kate Blessed asansana Agnes Maina, Tessie John, mamake John, British Kangangi mudogo ito Mary Mwende ni thegi Thilo Nyams, asantisana. Ruthi waje, liga ya kurathime. Lilian Limasi, asantisana. Mudogo ito Anigetao, Redia Wanjiro, Joki Kade, Miri Mwende, Zipora Getao, Martin Kariyo, Kiga ya kurathime, Peter's Daughters, asantisana. Shiketu, Mungu akubariki, Penina Shege, Roga, Pastor Mdogo, amekuwa mkubwa. Anane hete, muno Pastor Mkubwa, ne, mwelinye, dhukuru, muno muno makeria. Emily, nidegyo, muno Lilian Limasi, Gaya ya kurathime, Dorothy Kamundu, mamake John, asantisana. Grace Kimwe kulea Denmark, Jen Kanudhu, nidegyo, muno gaitua kurathime. Wawelo Lucy, asantisana. Sana maina Francis gakuo na muno anigetao ni thegio ini wagige asanti sana. Mother Murikwa Teresia Mukono ni thegio itoga ya kurathime. Nyabra waigo ya Korea Germany asanti sana. Mudogo ito Destiny Princess Bijenga asanti sana. Agnes Maina gaitua kurathime. Makena Mwikeneri gaitua wekewega na agotogorie. Tailu Monica Shira gaitua wekewega na kwa baralie muno. Mudogo ito Mobi John asanti sana gaya kurathime. Mudogo ito Jen Kambo asanti sana. Beatrice Kangagi gaitua kurathime na wekewega. Grady Gitch gaitua kurathime na okinye gaitisha kwa kure Francis Charlie. Teresia Kearie gaitua kurathime. Oyo murathime asanti sana. Agnes Maina, Peter's daughter, Noni Gates asanti sana. Mukono Teresa niwega gaya kurathime. Winiki kuroga amen be blessed pastor and your family ni damo kira gaitisho. Mudogo ito Maina Francis nidegyo muno Bishop Bika Enkere, uraga Merry Christmas Pastor, amen, gai ya kurathime ona na familia yaku na mori ya nathiku kujaga, Jane Joyce gai ya kurathime, mudo ogwe toro isidira goga kuona muno, mudo ogwe to, and Joseph Waigiri, asante sana, Lucy Seri, Kalioki, gai toa kulirikane, Jane Campbell, asante sana, Grady Gitch, Bwana kubariki, Angeli Washu kanidegyo, Jed Monene, asante sana, mudo ogwe to atea, mudo ogwe to Judy J. Wanjiru, Nia kila naba ya kanitha hau, iyo niyo naba ya kanitha hau, geta kuruta mshumari waku, kore family ya mudogo eto, uore mi mwara gania, niwe yo naba, na gaini yo kurathime, na redho mudhita nabe na kuruta, gaito amarathime na mwekewega. Paul Cabs nitha egi umuno, murata wakwa, Mary Wamboi, usho niwe chiaride wito, wekulea Germany, John Mwangi, asante sana wekulea Switzerland, mudogo eto Redia Wanjiru, Nyambra Waigwe, asante sana, mamake John, wana majuu, on Christmas Day, tukumbuke kuamka mapema, kazi kama kawaida, alafu tukule, kubus, na reban, kama sikuku. Mwere wapu ini thank you mwere gaitu akurathime na wekewega. Gaitu akurathime. Christine Hanson, God bless you so much. Na usalimie Hanson kweli kweli. Nevin Kibs ni thank you mwere gai akurathime mwere wa gai. Jedi Wanjiru, asanti sana. Silent listeners, aito ove. Ariada tabura, naraitana tabura. Gai wamu ya muradhime na mwekewega.
Torai wega ine wa ngai na tutorio tugine wa keni tondo ni mwihokeku na ni ngai mwega. Namba yako ya thimu ni 0720247136. Namba yako ya thimu ni 0720247136. That is my number. Ngai arokurathima, ngai arogweka wega, arogutoria njaine ciake ni tondo ni mwihokeku na ni mwega. Tugucemania thaa kenda, Jeriburo ni thengio ndakuona. Tugucemania thaa kenda na ndagika ikumi thiini wa igongona ria mahoya na ni njuo ni tukurathimwo ni ngai na ni egutuika wega. Salivas, God bless you so much. Ngai amurathime na mwike wega. Tutinauwa wega naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatana ero mutheru eroikara na inyuĩ rĩu hingo ciothe tene ona nginya tene. Ameni. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi.